Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguano wa bũrũri, ikundi cia wikinai hamwe na nditimũrano cia kĩũteti nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kũhagũka kwa ugitiri gĩcigo-inĩ kĩa Nakuru ya irathiro na Nakuru ya ithuiro. Ona kũhanũra ũguo, kũrugũrio gwa kambini ya gũcokereria thayũ matũra-inĩ maya nĩ ikundi tiganĩte cia kuhuranĩra ihoto cia umundu nĩ gũtanyĩtwo kũrehe kĩhonia nĩguo kũnina wagagu na hahu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. The title of the project is Peace and Social Cohesion through Multisectoral Youth-led Dialogue on Conflict Mediation and Violence Prevention. It's a pilot project, a partnership between Midrift Human Rights Network and the GIZ, the Civil Peace Service. And since it's a pilot project, Kambi-ini ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ gĩkundi gĩa kũhuranĩra ihoto cia umundu kĩa Midrift ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri 4 ĩkĩrongoreria gũkinyĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ, atumia hamwe na atongoria kuma honge itiganĩte cia thirikari. And you just saw the post-election politics and the polarization that was there. You saw the recent demonstrations, and who are involved, the majority were the youth. So that's why we are coming in and trying to bring all the stakeholders. What is the county government doing about the youths? What is the national government doing about the youths? We can provide those platforms for dialogue. Kwa ihinda rĩa mĩeri 4, gĩkundi gĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthomithia aikari ũrĩa mangĩhota kũgacĩrithia thayũ na kwĩyeherania na ikundi cia wikinai. In a month's time, we can say we might not be able to really achieve the long-term objectives, but there is what we call pathways to outcomes. So we are trying to at least engage the youth in a conversation that will gear them towards changing their mindset on violence prevention and conflict mediation. The Dialogue Forum will make it sure that while we dialogue, we also refer those youths to those state agencies that we are going to invite that will give them the opportunities, the conversation, the public participation, the inclusivity. Kinya rĩrĩ nĩ rĩgathĩrĩirio nĩ mũnini wa County Commissioner wa Nakuru ya irathiro Were Simiyu ũrĩa ihinda-inĩ rĩu ũrĩtie mũingĩ kũrutithania wĩra na honge cia ugitiri nĩguo kũnina mathĩna marĩa makoretwo makĩgũmĩra mũingĩ matũra-inĩ ngũrani ma county ĩno. The youths are informed that violence does not pay, and that this kind of conversation where their views are listened to, collected, should be an eye-opener to them so that they can engage in peaceful engagements other than engaging in violence. The county government of Nakuru, we've come up with a policy together with our partners, Midrift being one of them, a policy that is going to mainstream the youth issues county-wide. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro. Okay, asante. I'd like to welcome Nakuru.